we mwega ni njitagwo Wandua wa Mwangi na ne murakindumire kwe muthuri uyu haha uguo na murakinjira Wandua wa Mwangi ni wikaga ngano nyinge muno no gaturehera aini a nyimbo cia mataro no niki gitumaga wae guturehera aini a nyimbo cia kugoca motha niko muthenya wa umuthi twagicera jabai haha uguo reke akorwo agitugeithia na agitwire maritwa make karibu sana. Asante sana Wandua wa Mwangi. Nigenete muno ni tondu wa gukorwo ni mwanjerera ni tondu ndingioyo ndu cio tari ouguo itari kawaida no nginya ngona nema guku niguo kwa Ngai uguo mugite na ihinda ria gutwetha mwakimenya kuria twakiuriire ni Ngai akimurathime. Amen. Karibuni. John Mateta aumite mwena wari. John Mateta oimite itura ritagwo Pundamilia Makuyu nikuo twekorire thutha wa ukigura migunda kou no ne hari kuria twagiciarirwo jiarirwo itura ritagwo Kagira gaicanjirwo kagundu-ini okondu ni manaigwa mwena ucio ku nikuo ndaciarirwo Kagira na ngithomeire thukuru nyingi we tondu thukuru ya mbere yetagwo Gathimaini Primary School tondu my father ni teacher riu handu ha guthomera Kagira ndambire ngithie ngithomera Gathimaini Primary School ngiuma hau ngioka ngirehwo Kagira ningi tondu ni athie kuraihu na matura riu mare makuhiririe ni Kagira ku ngithie Kagira ningi ni tondu maundu matiganite ma kimucie ndarutirwo ningi Kagira ngitwarwo kuria shosho na guka makiri na nikuo Makuyu ni ndathire ngithomera Pundamilia Primary School no tondu ndatigite ndeka kigererio gia standard 8 kiria gitagwo kiria gia kuoya namba mwagiciririkana citagwo index number. Yes, ndoire Kagira so ni thie thomere Makuyu njoke ningi njoke Kagira ningi nigethe ngeke mtihani koguo Kagira thiete maita meri na Makuyu maita o meri na Gathimaini toima kiria eu study 8 ndaingirire Thara secondary na kuu nikuo maundu ma rwimbo macacire. In fact my father akoragwo adjudicator ni andu ma accessaga nyimbo kuria mathukuru-ini na makanitha-ini koguo music ni tuge ndambanirie na ndi mwanake munini muno ni tuge ndike mwana tondu niguo ndagithondekaga mikereni ngamibanga raini ona twahingicanaga na maimamu muno tondu ni agwikora thani ciake ni ciumire rangi ni ngihura kanyoni kaja turaga kanyoni kaja kuku hau no ndambirie mitugo teyo ngithie uno ndikiru study 4 study 6 hau uguo niguo ndanjirie gwithondekera gita cia mikebe. In fact ndi Kagira na ni kwa hapenire ihinda riari iritu muno tondu kuma ndi study 4 nginya study 6 hanini ni nie ndirerete ndirerete na njira ya riri ni kwathie kaundu ka kimucie my mom nio ya airitu agithie nao tondu twi ciana ithathatu ithuothe riu hindi yo twari ciana kindu ithatu twari ciana ithatu riu nio ya airitu eri ni gatagate ka airitu acio ni wa gatagate ni wa keri he mwiritu ria mukuru na nie na gakohe na mwiritu ungi riu ucio ungi wanyumite thutha etagwo Wanjiko. Riu ni ngoiganie ndiguthie na mamue na hindi onake baba arathomithia itura rinene muno rietagwo kurukura muno gwetagwo Gakui wi Kagira ri Gakui ni kundu kumwe kwa muno kugu nake baba ndangehota gucoka oke kuria mucie gwitu na hindi mami ni athire na iritu aya angi riu koguo gigitigwo ndike mwana oke nini we ungianyonia ndi mundu very shaggy hindi yo na mundu rakirithia ng'ombe kwa we wika mundu arithia mburi kwa we wika. In fact ndari mwana witu na Ngai tondu na kwire ndarwarite muno. In fact ndikiru study 6 ni ndakinyire hinda ngirwara muno na my mom akigua tothomaga thukuru imwe na my sisters ri nitakuga atiriri gwitu kwari mwena wa Kianda no nake mami kuri imite ri ni mwena wa na gukurugongo koguo mami aimite kuri gwetagwo Karuhiu koguo ciana citu cima Karuhiu cioka Kagira
primary na ni ndathomagira na ni ndi kuria Kagira ni kundu kuraihu na ni ngoima kuu ngambata haria Kagira primary koguo ni kuga atiriri twathomaga thukuru imwe na my sisters no tutirikania na riu ni ndageria maundu maritu to nginya na kuria kwari thina to ndikina mam na my mom na ndi na my father hakuhi riu ritura-ini riu ria Kagira ndageria mathina-ini maingi tondu ona ikombe gutire kindu ndaria ngwaci iria ciitagwo makuno to ni umunyire mirio ni umunyire ng'ombe na wamunyira ng'ombe yanyu ndigagikue ni ng'aragu ri na no urathoma unyite maundu macio niwe urerugira na gutire kindu gia kuria obvious ukirore kiria gikuo migunda niki ni makuno ma ngwaci ni mo ndariaga no Ngai no mwihokeku mateta ni ucio murona haha yes Ngai amurathime yes atiriri kahinda kau mamu wanyu agutiga uguikara for how long na baba wanyu no miaka mingi tondu ekundiga ndikirathi gia kana standard 4 agacoka ni ndarwara ndi standard 6 ndarwara muno ni oria my sisters kana ni my sister omwe my sisters Mario eri ni morio kana ni manjiriga moiga matiega kunyona uyu wari kirathi gia kindu standard 4 standard 3 uguo ri akikiurio ni mai mamu atiriri kotagithie rucio kirathi kiao ndari 6 kotagithie rucio kirathi kiao ukirore kana ni wakimuona kana my sister nake ari 8 na kana ugithie kirathi kiao rore kana ni wakimu ni hari wari 8 etagwo Njeri riu ri ne magiukire kirathi gitu na makirwo Mwangi wanyu ri kana John ri tutierega kumuona guku na niu ni wiki igiri thiru tutigana kumuona guku kirathi haya my mamu aya maikinya hwaini ri maikinya kuria magikaraga ri kiuria kia mbere ri ni muonire John wanyu riu umwe agikiuga tuma kirathi-ini kiao no ndereka kuonekana wiki cigana igiri riu mamu egucoka ni tondu wau ke ngutariria hanini nioka nginya kuria ndagikaraga nyakora atiriri cinekari ya njari ndiri na kuburi koguo ni aramenya mundu ethiinie tondu mutheni akininaga ona wiki igiri ona nina mweri ateguka riu na tigo githura tondu no amenya riu ni wira na riu ni mwarimu na mwarimu akirokaga rucini thukuru koguo ni kuga atiriri John ri nyumba akomete akomete o hau na ni arahota gukorwo akiigua no ndari mutindike biu na ndimenya ndarwarite murimu uriku haya my mom ri nioka ni aragutha gatirisai hari hakuhi na gatanda gakwa ni aragutha akoria John ndukire ni ndiretika ona ndingihota nginya gutumuka tondu kuhuta na ndimutindike ni murimu biu koguo nginya kwaria ndirahota no ni ndireigua wega biu na ndeigua ria areka atia na ndiri na hinya ona hanini mwiri ndiri na hinya riu ri ndimenyaga uria gwathire akijira ni agucia dirisha na njai atigerie gwika atia kumihingura gacuhi kwa hinya wa Ngai ngigeria gikora tu ni ndahota kuhingura gacuhi akijira ndinyitirire ruthingo thie haria murango-ini ni akugucia murango naguo njike atia kwa hinya wa Ngai ngikihingura murango but unfortunately ajoya ajigirira ng'ong'o tondu ndigatire gwitwara tondu riu aha ni tari nginya te kurira kana oige mbu no mari atumia igana ona oria itamenyire nia riu my mom ni tondu wa kuringwo ni tha ajohire cuka akigua ndi standard 6 niguo ndiacokire kwigua ringi in fact ndiamenyire riu ona ngithie ndacokire kwiyona thibitari agikiheo matawa no nginya matawa mau ri ndirahota kumanyua wega ona tondu ndikirio muhutu ngigikuo ni mamu akindwara kwao agithia akigeria kundugadugira uguo ndacokire nomo wega na ngiigua ngiririkana ng'ombe yakwa iria ngituagira hari iri na kuria Kagira iri o muconjo-ini thaici na ndire na gia kuria tondu baba ndakiri hakuhi ye ukwira no ni ndacokire gwito maguru ndehithire mamu
mateta nĩ mũndũ ngereire maũndũ maritũ ndamenyire rĩu aya mai mama rutaga wĩra na handũ harĩ ho ndingĩririkana no nyonaga tarĩ wĩra wa kwandĩkĩtwo nĩ mũndũ handũ rĩu niĩ ngĩkĩmũtiga na cũcũ niĩ ngĩkĩmatiga rĩu my sister matikĩrĩ o thukuru niĩ ngiumagara ngĩgera kũndũ gwĩtagwo Mahuria ngĩgĩthiĩ Kagira niĩ ngĩgĩthiĩ gatũra gaitũ niĩ ngĩkĩhingũra nyũmba ngĩgĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre no my mama akinya handũ agĩkĩũgwo akiuga atĩrĩrĩ rĩu mwana wakwa rĩ ekwagwo agĩkuĩra o kũu kwao niĩ nani ndĩrĩona gũkũ na aya niĩ ndonire my mama okĩte rĩu koguo mwaka wa standard 6 tũgĩthoma na my mama na my mama ekuo rĩu ningĩ no gwokire maũndũ mangĩ ndimenyaga nĩ atĩa gwathire ningĩ rĩu ngĩtigwo kũu hĩndĩ ĩyo 6 tũtinarĩkia ngĩtigwo rĩu kũu na my brother karĩ kanini getagwo Ndung'u na rĩu mũthĩ ũyũ nĩwe sub chief wa Makũyũ wetagwo Robert Ndung'u my brother rĩu twatigwo nake rĩu tũgũikara nake kũu tũthiĩ na mbere ũguo na mũtũrĩre rĩu ningĩ tume hau rĩu nĩ tũgũtwarwo kũndũ gwĩtagwo Pundamilia nĩguo twathire kũu Makũyũ na ngĩkĩiga hoteli ya mbere ndamĩigire 1993 handũ hetagwo Pundamilia Center na hoteli yetagwo Furaha Oasis kũu nĩkuo ndebundithĩirie ngita ĩni no aingĩra hoteli-inĩ wĩra hoteli ũgũtwarithia atĩa rĩu rĩ hoteli yarĩ njega takĩ tondũ ona mwanake wakiumana na thukuru ũguo na nĩ agĩthiĩ ũguo nĩ tondũ wa kwendwo kanitha-inĩ kũrĩa ndagĩthomaga in fact ndarĩ kiongozi wa kwaya rĩu na kanitha ndwarĩ kũraihu koguo hoteli yakwa nĩ yagĩire customer nyingĩ mũno ona nĩ tuge nĩ tayari ya 24 hours tita ndahingaga tondũ nĩ ndonaga onokorwo nĩ tũkũhinga hanini ningĩ thaa 10 tũkahingũra na hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na andũ a rulo aya mathondekaga barabara na gũtemerera bara nĩ mandĩkagwo nĩ thirikari menyaga nĩ thirikari kana nĩ kanjũ rĩu andũ acio rĩu no nĩ niĩ mehokete nĩ megũka haka hoteli-inĩ gakwa getagwo Furaha Oasis harĩa Pundamilia na nĩ megũka we na makarĩa wega we wahotire kubalance atĩa kũhũra ngita na no ũrakĩendia mũkawa nĩ ndarĩ na andũ arĩa mendagia mũkawa-inĩ na onokorwo kaingĩ ndagĩkoragwo ndĩho nĩ tondũ wa gũkashia although nĩ tondũ wa maũndũ maya nĩ maingĩhire nĩ ndĩrabundithia kanitha-inĩ nĩ ndĩrabundithania music kanitha-inĩ wana youth nĩ marani demand koguo no nginya ingĩakorirwo ndĩ na andũ me harĩa kĩrĩa-inĩ me harĩa hoteli-inĩ although nĩ ndamĩkire sure nĩ ndandĩka mũhũri ũmwe wa ngita o hoteli-inĩ ĩrĩkũ o ĩyo rĩu nĩgetha oka-rĩ na ngita ciagĩtigagwo gwakwa cia kanitha rĩu nĩgetha oka harĩa hoteli-inĩ rĩ idea yakwa ti arute wĩra mũno rĩu nĩo niĩ kandeno rwĩmbo koguo ndabatithirio rĩtwa Muini itandaruta cassette ona ingĩathire handũ kũhunjia macakaya-inĩ kũu nĩkuo ndĩreterwo nĩ andũ Muini kũrĩa gwitũ Makũyũ yes na ndĩmũcokie thutha hanini niĩ ndambĩte kũhonoka the standard o area 6 kana gaitũ kau gegwĩtwo Ndung'u rĩ ke hau rĩ na ni twĩ hau rĩ hagĩũka hunjia mahinda marĩa hunjia mokire rĩ gwitũ kwarĩ kũmerereru kũrĩa gwa kũingĩrĩra gate-inĩ gwitũ kwarĩ kũmerereru no nĩ monaga gatogo gagĩka atĩa na kwarĩ mathaa ma ranji ũguo rĩu mwana igĩrĩ cigĩikara kũndũ kũmwe yari ũguo no niĩ ndakĩrĩ mũkũrũ mũno na gaka nĩ kanini rĩu niĩ ndĩrakaruge in fact onaga carry standard 3 I think carry standard 3 but I thank God ahunjia rĩrĩa mokire rĩ matũririe kwĩ mũndũ tukĩmwĩra kwĩna andũ makĩengenga kũrĩa ũguo kũrĩa bara makĩingĩra mahinda marĩa maingĩrire rĩ magĩũka magĩkora imwana igĩrĩ ũyũ mũkũrũ na ũyũ mũnini rĩu rĩ magĩtwĩra atĩrĩrĩ kaĩ aciari makĩrĩ kũ tũkwendaga rĩrĩ baba wanyu na mami wanyu tũkĩmahe oho rĩu rĩ andũ acio monirie andũ bani tondũ ndameririe atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa mwĩnaguo rĩ tũhei tiĩ gũtũria ũhoro wa aciari na nĩ matondũ ona tũtimonaga na ihenya tarĩu ona my mom rĩ ndamwĩrĩgĩte rĩ my dad ndamwĩrĩgĩte rĩ
na tuikara ku na my brother ni menyaga kiria my brother ekuria ngathi na ku ngacaria marutu ngacaria materere ngacaria ki indo cia mithemba mingi ona ndona kigwari tukamba gwika atia tukamba gwikira ona ndekwira magego maya makwa urona mahoitio ni mambitie kwamba kugia na kiria ni manjithie kugunda tondu ni ciana iria ciambaga kwa marigo na magega irigo rithi nigetha hote kuruganga na ihenya na ndirutitwo wega koguo ndonete cucu wari ho fulani oga marigo na ki na marigo tagwa mutaga cucu wa irigo koguo ri marakora mundu busy very busy no ngimera ayo haha ngimahe tuturua twari ho twa muthemba fulani nigetha at least nginyite ageni ayo geni riu magitwira riu horo ria twina guo ri ni horo wo honoki wa mwathani witũ Jesu Kristo ngeja kuhunjirio riu maikinjira moimite kundu wetao karuri in fact matuhoera tuhonoke tondu twamerire riu horo cio murari horo waguo ri no tuwende muno tondu riu twikaraga haha na Ngai witũ na no tukihoya Ngai ucio no tutikiwe horo wo honokio no anyita in fact horo wo honokio tutiao tondu my father ari wa Gathoreki na my mom ari wa yanga wa ACK so horo wa Ngai twawe manuthu niguo andu mokite na horo wa Ngai ri tungiakenire muno in fact tugitikira horo wa mwathani Jesu na muthe ni erutire tondu ni atutumire tuthuti mundu gake twathia nginya kuruta ukaruri na ni kundu kuraihu tondu ukuringirira gathima-ini ume gathima-ini uthie kundu gwitagwo anga Kimashu uthie uguo nginya Githembe ukinye nginya kundu gwitagwo ki ukinye Karuri ngo kanitha witũ wari and I thank God tondu andu acio nio mafundithirie horo wa Ngai na riu wini naguo tondu wi thiini wakwa kiheo giki ndimuhe kiheo ni ndakoithagia kanitha-ini kianji horo wa Ngai hau uguo riu ndaingira kanitha-ini na kuria ndire thukuru koguo nginya thukuru nakuo ni ndendeka muno koguo twaingira thiini wa music festival ni ndakoragwo ndi wa mbere in fact ona ni ndakuagira andu nguo yes no ko rigi ko perform taude primary tondu my father rigi ni guthie ko access nyimbo kundu takandarari twathia nake koguo music ri ayagirwa primary matiathiaga no ni amikaga sure ni agua thie kono andu mareka atia riu twakinya kuria tondu rigi upper primary nio mekuinaga ri nguo ciothe cigutigwo hare na ni ngamenya we ni ndirarora nguo no ndirona kire kirathie na mbere so ngigithio uguo riu ndihare ka hoteli-ini ri to cut the story short ri ndia kebundithio horo wa gita ndia kebundithio horo wa kuina wega kuya nyimbo wega ni ndirikanaga kwaya yo tondu yetagwo Karagwa kwaya ya kanitha wa ACK Karagwa kwaya no tikuo ndahonokeire nie no ni tondu wa gukorwo ni twathie ni twathama twoka na gukoma kuyo ri riu no nginya ingietekereria kanitha uria mamiereka atia arathi no nie ndikiri wa kanitha ici cia kiroho and I thank God because of that tondu riu no ngigoshaga Ngai riu nie ndi mwena wothe ni thia kuria na ni thia mwena uyu ungi tondu kuria ni kwa mam na my dad ye guku mwena wa Catholic na ku mwena wa kiroho koguo nie ndi miena yo thakaga miena yothe na nikio gukora nginya Catholic ni mekuina rwimbo rwakwa rwa uka Jesu ni ukuigwa makiina ni ukora andu a ACK no andu aria magenirie muno ni independent in fact nio matumire rwimbo rwa ruga uka Jesu kana ngwetereire nio matumire ruvume andu a independent and I thank God because of that kana ni ndagikarira hau fura oasis na ngiboeka muno tondu wa gwikara matura ma gicagi no Ngai mibango yake tio ya mundu wa thi tondu ni ndiriragiria muno guka na mwena wa Nairobi ndiriragiria guka mwena wa Nairobi koguo ndingihotire gutura kuria gicagi koguo 1990 kindu 94 95 hau uguo niguo ndekorire ndi Ruiru na ni nderehire Ruiru ngiuka ngienja mawira ma biashara brother ndutite mawira marito muno tondu ndokari na tubesa tunini ni ndendia hoteli na kuu uguo ona ko he handu ndambite guthie na ngebundithia wira wa kinyuthi but God is good na ni ndoka Ruiru ni ndanjia wira wa kiria wa thoko ni ndagiraga thukuma kundu gwitagwo Kiambu na tondu Ngai ndendaga ndure thukuma-ini ri muthenya umwe ngicetwo ni andu aria tondu ndendagia muno thoko ya Ruiru ndendagia thukuma muno ona kabici ni ndendagia muno muthenya umwe ngicetwo nigetha hare riu ari kuhara brother thino ya Ngai
mundu ni aharaga reke ngikwire gucetwa atiriri thukuma iria thaka igekirwo haha iguru no thukuma iria ciahohire tene na ikiuma igikirwo na kuuthe wa makonia koguo ri kindu ta ciringi igana ri nirio ndonire thutha wa kindu ngiri icio ciothe ndari nacio na ndirikanaga ciari cigana riu ndoka ri ndathi kuhingura makonia tondu twathia tukaneana makonia we ukanengerwo thuku tondu thukuma kumikindira ri ugikanjia kumikindira kuma ni uikaranga hau riu andu atonda matura state area ya Kiambu ri riu ni koguo ni ndanegeragwo thukuma ni ngeka atia ngamirehe ruiru nona riu ndamirehe ruiru ri ngamihingura ngacioha ciohe cia ciringi 2 na thumuni mahinda ma tene ciringi 2 na thumuni ai gukihara ndahara ngioerera wira wa miembe ningwerera wira wa miembe tondu no nginya wicirie keri niguo ndathire gagira miembe matura-ini nithite na guku rorete ithanga nithite kugwito makoyo nithite matura mangi ona guku gatondu ningurite maembe no ni hari hindi imwe ndonire ugwati wari munene muno tondu ningurutirwo hiu ni aria mekungua ndathie kundu gwitagwo na guku gwitagwo heho wikarate wambate hanini ngigura maembe kuu riu ri ngari ria yonekire ngari ya kundehera maembe maya handu hetagwo ki haria kaharati no wahona riu hindi ndarehirwo maembe haria kaharati ri tutikire hau na kanda yakwa ya guoko muthenya ucio ni ndonire muthenya wari mururu na muritu muno muthenya ingiakuire tondu niguo miembe ni ndoka ndaigirwo haria haya thaa ni ciakinya kindu ta 4 cia utuku na no ndioka kurehe thoko ya ruiru eka indi mwiri horo wa kumakania ni ati aria mekungua mari mikora wanyita oguo andu aya mangua ri kuma karate ri ni hari gatura getagwo kagurumo hari uguo na ni hahandagwo thukuma na kiugu hau niho ngari ikurugamio girweri umana guku ikiuma kira ndari nakio giothe ri ngikwo uguo githira no nderirwo okondu kuruta ri ngicomorerwo rwa njora bari very sharp ngimakai ngiruta kuruta riu ri no ngimathaitha muno ngimera please ndamuthaitha miembe no tondi hota kumikua mari na ndiri na kindu kingi tiga kiu ndamunengera ri please nguai tu anga ni mici yari na thawe ndiramenya kana ngai wa ngwicia ni ngai wahuthikaga we mici no ri yari indeani na kugithaka ri na indiganie ri ngirwo ingira ngari riu ri andu anta magithia makoya andu kuma o stage magathi makimaforaga riu twakinya haha hetagwo saba ri ni ndahoire ihoya ria na ruo runene muno hakohe na karima kahana uguo riu tukiambata karima ni ngira ngai ni mwathani tondire muici na gwa ni uri hanagiria ko tangire haniria utha ici uhoro wa kumakania ni atiri twikinya stage riu ya saba nigetha naho moime nigetha makuya andu otani uguo githemba kiu nigetha mathi magekira mekaga ri moimire na hiyo iria mathiritenaga nacio ona uhoro wa kugegania no imagine maikirio kibunga macho koguo moima haria na hiyo nao akuo ri makirana ino ni mici kireke andu mathokoro oni ngira ngai atiri ni mandetekia ni wehanagiria no andu ndaguthaitha atiriri matikoragwo we muhoi ningi ungiririkana ati ni uhoire haria ati ngai undihirie na ni hoka kindu ningi kihana gikuo nao matina kuraga na kuria we mundu mugiri mundu ekaga atia ile ti hoyo ringi wire ngai ni mwathani nie ni ndetekia ni urehanagiria no andu aya ri ndikwenda makue no nyende marute wira moige atiriri kuna nie ndi ndungata yaku ndeto gikinyia hau andu haro ikirugama hau haro ya ruitwo ndagika kiruta ndagika 10 no me athuri makihurana na andu ba stage mari agathuria atatu yari ndeto yari nditu muno maikiuma hau makirakara muno sabi macokerio ntondo wakwa meguthinyetwo nginya sabi hiyo ni matunywo matiri kindu magithiriteni mundu nakio makiona agati kuiganu makioya ngari handu hatuthie mbere ri magithia na hau hageka borithi keho kiria mandunyite ri magitiga mahakana tinigetha andu aya manyitwo
ona mahara matire kindu na nio Ngai arenda ahuthire no mari ndwara ki ruiru kurera ri thoko kireke indi mwire andu wa Ngai ndonire utuko muritu no utuko munene riu ni kuma kwa borithi na ni utuko tukeriwa marageria gukona ta he mundu ungi makua no andu mona uria mangikua andu bara no andu mona uria andu aya maraita thakame ri no yende gukua ni mundu ta ucio ona he atumia magunya ngari-ini manjuragia atiriri mejao no mehaga tirica-ini marangunya manjuragia atiriri riu weri niki ureka ngari-ini na niturona nduri hamwe na andu aya kamera riu ni ri ni tiganai nani kejikare haha no matiramenya ni Ngai uraruta wira makigua magiuka kindu ta ni gukurire riu ni kindu ta thaa 8 makindwara thika kuria maikaraga matiraririkana mena mundu maratwara ki Ruiru ni kuhenia mahenirie by the way tondu manjirite ni mekundwara ki ni maroka na Nairobi koguo ni ndari njigwo na hau Ruiru macoke mathie Nairobi ni andu aya ni mariganirwo ni maikirio kibunga ona uti mundu uramenya ona uri ungi ikarite atia ndereba no ikarite hau na matiraraniria riu ni papa ndira gukwira atiriri me ndekorire ndi kwao kuria maikaraga thika na ndirarie ndeto itari na guoyo na hanini tondu ndocio ni manjirie ginya ndimahoyagire na ni marutire wira de ndungata ya Ngai ni mandwara thika oni moima no ni mandiga ngari-ini riu ri ni nyumba njega na ina ginya security na security but unfortunately ni ngoya maembe haha ni no kwikira ndireikira riu ndaikirie kibego na hau nja security agikatia akiona java no riri horo akugegania ni ati makiingira manyumba mao ri atumia ni moigambu tondu andu aya atatu mari o mundu na mutumia na othe mari na family koguo atumia ni moigambu thutha wa kuona athuri ao uria mahuritwo ni ndiri haria ngari-ini riu nake security kori nioka oiga atiriri ni ajuria wewe unafanya nini mimi nangojea hao watu wanipeleke Ruiru siogopi ni ndimakaga ndia andu aya matuikaga nda my father ni ajiraga tene ndiki mwana kinini hindo ndaikaraga ndi wiki ajiraga atiriri ati thia yerire mwana wayo ndakana make ataiguite tuandara ti gukimakio niguo thia yerire mwana wayo koguo nie kuma tene ndie andu ria menguoya ona in fact ona iniere manjui ndiogopaga na amwe ndana marathira makona mwaki ni tondu amitugo yao magarurukite Jesu mageka mitugo miuru riu ri riu twi hari uguo ngari-ini ni mandehe ni gwathi uguo riu ki security ni ucio ni oka riu ri andu a Ngai riu nie ndi guku ndi kwene na security ni yakora he mundu watigwo ngari-ini aria nao no mbumara igana kuria nyumba tondu muthuri wao ni muhure pio tari kugonio uyu nginake na matiraria andu aya maikirio gukira gutiri mundu waragia ati ni kwi guthire wona riu security ni oka ni agutha nyumba ciao ni ameoria atiri kai mutigire mundu ngari-ini ya kumuonia uria Ngai arutaga na kwi Ngai uria andu a Ngai reke inde mwire kwi Ngai utwaranaga na aria mamwihokete otore mandiko make moigaga ati ndakareka wake wothe umwihokete aconorithio ndi ha ngari-ini no miembe ndiraria tondu ginya ndigukigite na time ya gukiria handu riu rirona gukinyire thaa 8 ni cio tuku na ndatigwo ngari na ndiramaka riu makiingira na kuu atumia ni moimururuka ni metwo ni sojo othe ni moka mutumia umwe wao niwe oigire matiraria mundu mukuire mumurutire naku othe makirite ki uyu akorio akirite ki mutumia umwe wa andu acio ndikumeta mikora niwe ndonire ahuthirwo ni Ngai akimera reke inde mwire haka kamwana murona ino ni ndungata ya Ngai na ni mwikire uru ni gukua ndungata ya Ngai mutekumutwara kuria ki kwagirire ona okorwo o hihi uyu niwe watuma mwanuru uguo mwanuru riu mwike wega mwana umwe agitumwo ng'ania anga njoki tengerera funguro igithie ikigirwo cia ngari ni ndire ha ngari ni ni orerete wa funguro cia ngari igithie ikioywo cionyo ri ngari ikiruruma ikirwo mumutware nginya Ruiru makirwo ni mutumia ucio mwenda thayo ndungata ino mumutware nginya Ruiru haria aigaga indo ici ciake mucoke akegwira atumia mehinya onao ni matumagirwo ni Ngai tondu andu amenya andu ni maforirwo na ni mathire borithi naguo ni maforirwo matire ona ciringi
riu ni wacio ngari ni yaruruma papa ngari yo yathiurukire thika thabari ithatu ingigetikira na matiraniria mangigetikira riu hare crowd about maingire mwena wake waguthie na ruiru makinyita thika road magiuka ngari twatigite bara kuringana na ngari yo ratwarwo ngari twatigite bara na we no ukinyite kiruta thaa kenda tamakane twaciatukire ni we ngari yo yokite ndanyitagirira ngorongera ngai mwathani twa muoyo ndirenda andu aya wakiri na mdomo yao ya kwamba mimi ni mtumishi wako magiuka tondu mendaga kundwara kuria njikaraga ngirega ngimeraca nie ndwarai thoko tondu nikuo miembe no ithiaga ngigithie kigiro miembe yakwa haria thoko na uhoro wa kwigania ni ati andu aya no mari njita kando makinjita mari atatu maingira ngari makira naca itwathie atia twathie atia aca we uma tutume tumukore makingora haria ndarungi uguo makinjira umwe wao akinyita haha akinjira ithwe twi ngoma iria na imagine mundu agikwira uguo nituraganaga nitwikaga guti undu tutekaga thiini wa thi no we kamwana gaka ri ndetirwo kamwana madakire kamwana tondu kwa 1995 koguo ndana miaka kido 20 hau koguo kamwana gaka we ngai urio hoyaga turo muhoyaga tondu ona tutinamenyo natoka guku na by the way tutire ona ciringi kothagika wega uthiuruke guku thoko ugerie gukiria mundu umwe atuhe ona kono igana twike atia tukione cia maguta ngimera atiriri nie tondu nie ndingiona mundu ri thaici ni kundu gutukumpio ri ingirai ngari no ndina mangari no nikweka atia ni kumukinyia makinjira kai kibi twanoragana tuikaga maki ni mwana mundu agikwira maundu maria mothe ekaga nginya ukamaka ukeuria no thino ya Kenya eno akinjira riu no ngai ucio hoyaga kamwana gaka uturi o muhoyaga na I hope ni makihonokire to ni andu itakiwe na ni andu ona to nginya ndikimamenya riu ningi ngigitindika wira ucio wa thoko ngigithie uguo ngikinoga riu ndacemania na mundu umwe okite gucera kanitha-ini umwe ungidathoma ku Ruiru akiona mwana ki urahura ngita igwetanwo uria andu metagwo Uira ari ndagitari wa Jomo Kenyatta University agikinjira nie kunyonithania na Muini na Muini ucio ri ni inite nyimbo Muini ucio ndikumugweta tondu Muini ucio ndandeithirie Muini ucio athoma kanitha wetagwo Patimo kundu gwetagwo Juja haria Gashororo riu ringi githie na ndagita tugiathana giathi uria ngugithie Sunday imwe kwao na ngigithie kou ndandikaga nyimbo ngigithie kou Sunday iyo ndagitari ucio agikindwara he Muini uriku ucio Muini ucio kiugo kiria ajuririe mwanake urarikirie thukuru ureciria uke winine ni ndi expect no ajiri uguo ni horete ha kichoka kijuria atiriri taina nyingi na nyimbo ciari thakai na alafu ndari na mururi tondu ndainaga andu makoigiriria nginya gwitu makuyu kwa twathi macindano ni twahotanaga in fact muranga yothe twokaga na beno number 1 andu makuyu ni moi I was talented kabisa alafu nginya ndahura drum set in fact ndahuraga ndirikana muthenya umwe kwa na gikaroko kwa na shai wari kuo kudugweta Muranga Teachers College ni ndai na drum set ndahurire drum set brother arimu aria mathomagira ku Muranga Teachers iria iharia makuyu magoka kunji ndorera ni ndari muhuri njorua alafu ndahuraga na utamu yes riu ri ngai ni mwega ngigitwaro kwi Muini ucio akijuria mwanake ni urite roimire thukuru ureciria guka kuina na riu ndungiguria atiriri riu kwanyu mwina migunda mungiendia umite makuyu kwa sarajuria na kinyururi muno na ni muhunjia very famous na ngai atuteithagie we wita mutungatiri wita Muini tigaga kuraga iheo cia aini aria angi tondu ona tiga ni kuria nie ndeyo wega ri kuringana cigo iria njirire ri ndingiagitishire kuina agikijira Muini ri yukari na baba wanyu na mamu wanyu okono makonere 60 ri ni ukani ukiruta thani ni ngagutwara no ndukanoke kuri nie ndukana njethe utari na 60
ndamakire mundu wa Ngai ngiri 60 1995 ukuruta ku ngiri 60 ndamakire muno no ndiakwire ngoro ngira ndagitari ucio ngimwira atiriri ona kaida kaida yutaga thoko ri ndona ta tari kaharu ndona tari kaharu we no nyende gucenjia wira ri ndiu kana hihi no unjethere wira handu kana no he mundu wiguite urenda ki akinjira ni wira uria njiguite ri no wa kinyuthi ate wa kinyuthi nie ni ndebundithĩtie wira wa kinyuthi hanini ndiu kana tungithie hau hari ha madamu etagwo wanja handu hetagwo gacororo riu makinjira no tuthie ha madamu ucio wambe wenje mundu umwe ukioneke kana no kiingire wira nie ngigithie hau otoria mukiui ni kuri andu very creative nie ndiamenyete kwenja ona nginya boxi no nginya uria ndenjire mundu wari hau andothe mahurire ruhi so ngihura njuire yo kati yari njega muno no me ndajia kwenja na riu nie kuria ndikaraga ruiro ndoima na ni mundu urahete gwa gukomaga riu ndoka njuja ndire kanyumba ndire ki ni ukumenya wadua wa Mwangi nie ndaikarire njuja kanyumba ga ciringi 130 150 na ndamba kuri ha ciringi 75 nuthu 95 nuthu ndamba kuri ha ciringi 75 na ndaturagio ni mandathi na sulwa tondu haria kinyuthi ni tikwandikwo ni riri ni wenje mundu no menye kinyuthi kieru ni wenje mundu tugane na gatagati I thank God because of that tondu wajania tumire experience maundu mari maritu muno ma life tondu ni gukombora kanyumba gakwa na njoke nduike ni ngwajia kugura tuindo no nigetha hote kugura gatanda ka mbere ndaheirwo mwene broti iyo ri ni anyendete muno mwene broti hau ndenjanagira ni anyendete muno na nionaga ndi mundu wikio muno koguo ni twathiaga nake hanini he kware ari nacio na haria njuja hau kienda ni ndathiaga na hau ndarugo kware akahe kibarua gya ciringi 80 ngahukuria mahiga tondu kiwe kugura mahiga kana ngageria guteithiriria Njoroge ni nyamu iria ithegethaga mahiga nigetha maikie nyamu itagwo rafuta kana baruti na ngaikio ciringi 100 kana 50 riu mundu ucio nigetha nyone gitanda ri egwika atia tondu kinyuthi ni ndiraindukia ciringi 50 kana 10 na no cio ndakiriaga na in fact ndari muceke murona ri ni mutumia ucio wako urutete wira ucio na mwathani kundugira nige riu turari uhoro wa miaka 30 mithiru kuma 95 up to date ri riu turorete miaka 30 andu Ngai reke ndimwire kaigiri ndikimwire uria gugugithie mundu aheaga cibarua cia mugunda wake wari na hau gacororo ngari marucini nigetha ikinya thaa 5 ri ngoro ndikinyuthini kihota kugura gatanda kihota kugura nginya kindu gigwitwo kametha na at the same time in fact ni kwari mwanake nake wari handu ndai na gwa gukoma ndamaka okire riu ni ndamuheaga gwa gukoma oni ndari muhoi no ngandake mwiraga gya kuria tondu ndikiri uwike wega wibange onako to ni nduragio ni mandathi na gasurwa he madam twetaga wa mso ni kana etagwo gamso ndiari kana mari to matagirikanika wega tondu ni miaka mingi but I thank God kuria thina uko kwi mwarimu mateta no aragithie na mbere na maundu ma ugita ni arathie makanitha-ini ni arakenia andu no na maundu ta mariku macio na no arandika nyimbo ni hari muthuri umwe wokire akigera haria kinyuthi-ini ngimwira ibuku akiinaga kaseti tumwitaga ni akuriganira ni ariganira ari muthuri wa na ucio niwe wandeithirie kumenya ati no hote ku produce rwimbo rwakwa aina ari rwimbo etagwo Jehova Jire etagwo Ndirango Jehova Nisi na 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 etagwo tumwitaga Jehova Jire tondu wa rwimbo rwake haya riu ri niwe wangorire kinyuthi-ini haria ndirio kimwana machachari haria uguo akindehera kaseti endagia nowe aproducetwo ni mundu kuria kurwetagwo Tax House mundu wetagwo Zack no amu producete rwimbo ru koguo riu okaga akatwenderia nigetha agatwara mbeca kuria oguo no ni ndingiendire mitugo eriku
iyo andariria ngimwira Ndetheirwo ni nditu ikoguo etha mundu tungienderia nyimbo iriku nie brother ni thiete nginya gwa Kamaru no ndigukimwona ningutwara twa kundu kuingi na ndiamenyaga gwa ndahunguragio no ni ndirikana gwa Torome ni ndatwarirwo na gitiga aneana nyimbo ciakwa nyingi muno kuu na akinjira ndio kana nderirwo ni kuo ciorire kana ni kuciorire nyimbo ciakwa nyingi imwe nginya makanitha mainaga riu ciorire kuu Nairobi no ndimenyaga atwarire kwao tondu nita kuhenia no anyita but I thank God mune hagirira ndugitinda hau tondu mundu ni agithire na nyimbo na ni ma ni cikiurire ndamenya cikiurire kuri riu ndugitinda rira nake nie Ngai no ahete kiheo o nyimbo icio nyingi cia cio tondu ndaturanyina ri mekungora muthenya umwe ngika practice ma studio kana thake na Ngai brother reke ngura 1995 oyo kindu mweri-ini wa kindu wa mugwanja wenana hau ugu niho ndarekondeire rwimbo rwetagwo mateta ma ciana icio cia Isiraeli ni undu wa wira munene marutaga wari wako bithagio maturubari no Jehova ni aiguire mateta mao na rwimbo rungi rwari hau thiini rwetagwo Jehova ndagatutiga ona ri ndagatutiga egutura tugiteire na thakame ya mukuri riu rwimbo rwathiaga uguo na ingi nyingi niho ndarutite rwimbo ngicinagwo indi ciari cia tene kendi utinda ngiciririkana muno thaa ici no ni nyimbo ndenda guciriukia ni guciriniu tondu Ngai riu ni ahetega studio ndirakirekondera andu nyimbo haya tukiume hau riu mateta ri nigetha okeri faroli arehwo ni muthuri ucio no hindi onake baba ri akoretwo akanjetha ruirwo akanjetha nako aroka nginya na mbisa nigetha njethe but unfortunately ni aroka na ni njugithia atiriri ndienda nginya kundu baba renda anyone to ndienda gucoka gicagi nona koguo ndirenda baba handu anginyona ndakae kunjoha maundu makwa ru ndenda kuruta wira ni nyone indo ciakwa na moko makwa riu mai father gigiuka oka muthenya wa mbere ndiona ni wi ucio ni erirwo ni mundu wa mwira oima ngari ni itagwo ria Kanau akinya Makuyu aigirwo haria Makuyu ingira gwitu ati na mwanake waku tondu ni atuhunjagiria guku muno Makuyu na ni ndimuwiri ndamuona handu hetagwo High Point no uria ndamuona ri ni ta kundu maima cievaro maiva ndio ri aturite anjethe tondu ni ndarakarite muno ngiuma mucie na ndoigite ona ndigoka ringi in fact ndahete thina muno akoiga ku ndigacoka ringi Makuyu tondu andu matikia we ni munyui wa gachohi na ni ndi muhonoki riu koguo tutiaingirana ni ndirahoya nyaniriire ndarenda oguo tondu no ni anyuire kanyamu gake kono akandindika kaundu ka mutheba fulani ni oire ngita yakwa ni ahurithirie thi ku maundu make ndire na ni akungurira njeru endo rutigeithe ru ndigukũhega story maifa no uria ri ni oranjetha ni mwanake wake mukuru kuria gwitu Makuyu arerwo ni andu atiri ni uratuingateire uteithio uri urari munene muno to ni ndahunjagia macakaya ni ndaburithagia nyimbo ku Makuyu na at the same time ni ndatumite kijiji gitu anake mahonoke muno ni tondu wa mwanake mwega wendete mwathani no akimuona alafu wini wakwa no wa boost kikire na ihenya muno makanitha-ini na ona kwa ndetwo ndathia kuina nyimbo iria ndungite no anyita na ni ndakuyaga ona in fact nitwika kuonana na mundu mwe wale wa KTN na atokorire kurutwa performaga kurwetagwo Jobe kanitha wa Jobe wa Anglican akiuria andu muimite ku akiruma muimite Pundamiria Makuyu na munene wao no riu niguo ndagirirwo ngikirwo atiri no wende muingire kiria muthie TV-ini ngimena no nyendei no riu maundu ma kanitha ni mathia na mutaratara koguo ngigerera mutaratara uria wagirire ri no gwiki atia no nginya riu ndeto ndirona ta ina maana hari ni thondekire o mundu muni ndirio mundu muni but ni twavumire muno Makuyu riu ri mundu wa Ngai muthee kungurira ngita riri ni oka ni ndamwona akirira handu aroria haha ni mundu wetagwo Mwangi wenjanaga ndiraiguire arenjana handu kinyuthi-ini mundu wetagwo Mwangi oko gotire Mwangi
hindi ndahithite ritwa riakwa tondu nda kumenyeka ira ndahithite ritwa riakwa biu my mom ri my dad ri agiuka thiko cigana ona muthenya umwe Ngai akienda kunyonia muthuri ucio agiuka hau akiuria mundu witagwo Mwangi makimwira thio timu uyu no tio twamuona na gukwira ni kuihoya Ngai aigua thondo hithitie muthe ndakana nyone kogo ni no ni ngohora ki no ni ngohora muthe ni ngumuhora nigetha nyone ngira Ngai mwathani guti undu tohanagirwo ni muthe ri no kone turiikanitie iguru ri ni ngohera ngira andu acio mari hau saluni ni ngimera atiriri uria niwe muthe wakwa tathii haria mumwire oke uria urathiururuka haria uguo ni ni aretha muthe agiuka enyihitie muno tukiaria kijira riu nikigetumirio kiure mucie ndukienda gwicoka kare atia andu kure makumisite muno in fact ona headman aranjirire ati ndari ona mundu tawe na ni matwathiaga kure kwina mashakaya kana kure kwina maundu marathi na mbere ri headman aguaga tugathie nigetha arie na ni njoke hunjie ngiuga na mumurugire arie na nyue riu ningi muthe tukiaria tutiraria maundu moru hindi amwe riu ni ndigithie na kauru ngimutwara nginya kuria njikaraga akijuria goko ni nyumba yaku no yakwa ni goko niko njikaraga riu ri akijuria riu ri ndirendaga ucoke mucie tondu hena video ndiragurire na tondu we niwe kimwana kiria giakwa ri kiria njui kigota kuruta wira uyu ri na yange ni anini ri ndugithiuruka magirire video nda imagine nie makuyu ndaginya na mugitwa ndigacoka na kuu ri igacha ni muthe okone nda kundeithia ku na muthe ni ahurire njeki ni andietikirie ni muthe heto pesa nguire andietikirie ni waruta mbeca icio ne warutire muhuko akinengera mbeca na nicio ciatumire na kodi rwimbo rwa mateta ma ciana cia Israeli riu ndanjia rugendo rwa uini riu ni ndatigana na uhoro wa kinyuthi ni twanjia guthiururukia cassette ni ndanjia kuonio ni muthuri we haha rugendo rwa gwithia kionio maundu maingi o muthuri uria uyu kunyonia maundu tuingi uguo no riu turithia nake na atumia mari ho no acio magitigire kuinaga riu kagithie kuria gugwitwo Kiambu ngoinira andu kuu na radio hindi riu ndainaga mateta ma ciana cia Israeli naguo 1997 ngirecord rwimbo rungi rwetagwo kiria giciaritwo ni mwiri kiria giciaritwo ni roho rwimbo rau ndarekordete 1997 niguo twayana na aini niguo manjia guka aini aingi mwaka wa 1997 niguoka aini aingi muno niguo twanjia gutukana na aini a mithemba fulani no mundu ndamenyeka uyu imite naku tugekora kuria barabara tukiina na ni twaina na aini we nginya umwe no ndimugwete tondu murata wakwa ngiraga Henry Wawelo ni twaina nake muno aya niguo ndaruta rwimbo 2001 niguo ndarutire rwimbo rwitagwo uka Jesu kanigwetereire na rwimbo rugituikana rwa penya makanitha-ini muno no rurapenya na njira ya kwendia cassettes ire gutiri no wa VCD na ki rwimbo rwakwa rwavumire makanitha-ini nginya full gospel independent makanitha mothe uko wothe ndathia kuina ri ngeria to cassette we no ruhe handu he gukinya wini urituhe wini ugurituhira riri tukiuma ru cassette ri tuingire VCD twarihagio goro muno ani ndoka rifaroli ni twanyitana na ini ni twathie kundu kumwe kuingi muno no ni ndari muhunjia koguo ona ini aingi hindi ya manengera microphone ri ni ndambagia kiwanja nyambe hunjiria andu nyambe ndo mainangire andu moke nona riu andu moka ri niguo ayagiru me kuingira maka introduce ni njitagwo so and so ina ruru na ruru uguo no nyimbo citu itiahuragwo kwa media tondu hindi yo kwaringanaga na muhuko na kwaringanaga nginya ni producer uriku ukurekordeire rwimbo ru so at that time we Muini wa kwirutira nyimbo ciaku ri ni hinya muno kuhurirwo kwa media kwari kuritu muno at that time mahinda magu ma tene niguo Ngai ateithia goka akameme
nĩ twahota kũgĩa na access kuona ng'ania ugathi wakora mundu individually ukaria na mundu ucio kamwira uiko tangĩtĩkĩra uhurire rwĩmbo rũrĩkũ rũrũ. And God is good. In fact ina ndirikanaga rwĩmbo rwa uka Jesu no ikarire ũtekũmenyeka mĩaka 8 niguo twacemania na mundu wetagwo Jeremia Kemani Rifari mwenyewe. Ucio niwe woya rwĩmbo rwakwa arutwara kwa Inoro na twacemania nake handũ wetagwo Bruce Spring harĩa no wakĩhona thiĩte launching kũu. Rwĩmbo rwakwa rwa igũrũ mũno hĩndĩ ĩyo ngĩina hĩndĩ ndarĩkirie kũina kũu rĩ na nĩetagio rwĩmbo kũrĩa kwa media rwa uka Jesu no ndarĩ na ruo rĩ rĩu nĩguo ekire atĩa nĩguo ayetĩkĩrire agĩũka akĩngora harĩa ndarĩ akĩnjĩtia gacidi kau ka uka Jesu ikĩmũnengera no tũkĩingĩra atĩ nĩgetha tũrute VCD rĩ kwarĩ ũhoro warĩ mũritũ mũno. And I thank God tondũ nĩ pastor ũmwe wahũthĩkire ndikomũgweta no nĩ andeithirie mũno tondũ ndathiĩte kũu gwake na njĩra ya kũmũhũrĩra kĩnanda Nairobi o ĩno rĩu ngĩmũhũrĩra kĩnanda rĩ ndikwĩgweta nĩ mateta asa ona ndikwĩgweta atĩ nĩ nyina woka Jesu no fununu rĩ nĩ ikũmũkinyĩra atĩ mũndũ ũcio ũrakũhũrĩra kĩnanda kanitha-inĩ ũcio waku rĩ niwe winĩte rwĩmbo rũu igua makanitha rugaga ũka Jesu kane gwetereire akũria mwangi ũcio na andũ mwĩtaga mateta niwe wainĩte karwĩmbo kangĩ getagwo mateta ma ciana cia Isiraeli rĩu andũ makĩmwĩta mateta rĩu andũ mamwĩtaga John mateta akĩmwĩra akai mwangi karĩ atĩa rĩu agĩũka akĩngora akĩndwara akĩnjĩta office yake mũhunjia ũcio twathi andarire ngiri 20 akĩnjĩra thiĩ woerwo video na nĩguo ndoire rĩu uka Jesu kwarĩ kĩndũ mĩaka 8 kuma 2001 na hau nĩho rwĩmbo ndanjirie kwendia na rwĩmbo nĩ rwandeithirie tondũ nĩwanjigĩire studio ya recording na ngĩcoka ndahotire gũthiĩ handũ na ngĩaka na ngĩcoka ngĩthiĩ handũ hangĩ ngĩaka kanitha although kanitha ũcio ndacokire ngĩamba ngĩũrũgamia nĩ tondũ wa corona in fact nĩ atũtwarire na njĩra yarĩ nene mũno tondũ ahunjia aingĩ twarũgamirie makanitha hĩndĩ ĩyo tondũ kanitha kĩwanja nĩ gũkombora ũrakombora na rĩu no korwo kĩrĩ na itĩ rĩ andũ meku ngona na no ndĩgĩcokia kanitha tondũ macini imwe ndĩkĩrĩ nacio na okorwo nĩ itĩ imwe ndĩkĩrĩ nacio so nĩ ndĩriragĩria gũcokia kanitha no for now nĩ ngoretwo na nditi nene mũno tondũ mũndũ agũkinyia mĩaka ĩho rĩ in fact mwaka ũyũ nĩguo ndĩratani mĩaka 50 koguo ũmenye rĩu ndĩ na nditi ciana imwe ciakwa citingĩaga gũkorwo ciĩ college rĩu koguo thaa ici nĩ ndĩrabatara mbeca imwe nyingĩ mũno tondũ amwe me ma secondary na arĩa angĩ marĩ o kũrĩa rwa primary but we thank God rĩu mũciĩ nĩ ndacokire ngĩcera mũciĩ nĩ ndacokanirwo na mũthee twĩ nake tũtirĩ na kaũru nake etagwo Mr. Njoroge nĩ mwarimu we love him so much rwĩmbo rũrũ rwa uka Jesu rĩ nĩkĩ gĩatũmire wine rwĩmbo rũrũ rwĩmbo ndarĩ kũndũ gwetagwo Nyandarua rũo ndingĩhota kũheana rũgano ruothe nĩ nguma hana ngathiĩ ngaigũra kanitha kũndũ gwetagwo ndathiĩte harambĩ ya my brother friend of mine ndatũmĩte aine rwĩmbo rwake na nĩ ndamũhũrĩire ngita twamwĩtaga Sami Mwaũra kana wa Dauti rĩu akĩndwara itũra rĩetagwo Macinarĩ Nyandarua rĩu ndathiĩ Nyandarua rĩ nĩ harĩ andũ maingatĩtwo kanitha fulani nona na rĩu niĩ ndĩ mũhunjia nĩ ndahota kũhunjia nona nĩ ndahota kũina rĩu rĩ andũ acio maingatĩtwo kanitha-inĩ rĩ matirĩ gwa gũthiĩ nona na niĩ ndĩigua thĩinĩ wakwa rĩ ndarĩ na kanitha hĩndĩ ĩyo rĩu nĩgetha njũke harambĩ ya Sami Mwaũra rĩ ndarĩ na kanitha haha kĩhunguro wanyita Ngai nĩ andathimire nĩ njũkire nĩ nyumire wĩini-inĩ ĩto wĩini rĩu nginya ũhunjia koguo ndarĩ na kanitha handũ hetagwo kĩhunguro and I thank God mũndũ wanjakĩire kanitha ũcio anjakĩire kwarĩ 2001 anjakĩire kanitha ndathiĩte gwake ngĩkombora tũrumu twarĩ tũnini agĩcoka akĩamua akora andũ maikarĩte nja rĩ maihũrĩte tũrumu-inĩ tũu akora andũ maikarĩte nja rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ we tondũ wĩ ndungata ya Ngai rĩ ĩka wega ĩ ke gwakĩre kanitha na mũthuri ũcio
ni ajakire kanitha wari mwega muno hau kihunguro 2001 mateta akihunjia kihunguro ena kanitha muthaka muno na ndawambiririe na tuti ndendeirio handu ha video no kana video andu mathia video kundu kuonio ma video ndambire na tuti kenda na kamwe ndendagirio igana tufomu I thank God because of that experience yari nene ya kigo kia Ngai. Riu ndigwa ni Ngai ni enda kundu makundu kungi kungitira kanitha ucio mundu wetagwo Pastor Kimani ngimuhandira offer everything ngimunengera kanitha nie ngiumira na ndio kanitha hana uguo uconetwo uguo githe tondu ndirathie kwa Sami Mwaura kuria kinagofu kwa kuria machinery kipeperi koguo Ngai ni enda twambiririe kanitha kuu niguo twambiririe kanitha na mundu ucio wetagwo Sami Mwaura gwake mucii tondu ginya ni twokete kunyitwo ara maingatanire kanitha kuria ri ara maingatanire kanitha fulani ri ni meguka kuga ati ni hari andu marambiriria kigongona handu na riu andu aya no ginya tumanyite tondu matire na marua hindi Ngai ni atuteithirie twacanuka mbere twina irua haha koguo riu ri aya meguka nigetha matunyite ri makiingira ngari kwanza maingiririe ngari na fujo ri imagine andu maingiriria ngari ta ithatu kwanyu pu mwiku na mwikwataniro macoke moke maingire kuria murahu kuria muikarite thi twana athuri na atumia guo tukiaria kigo kia Ngai but unfortunately hindi maiguire twina irwa majirie kwiyohora umwe kwa umwe na pastor ucio necokire agikua ucio wokite gutunyita ri egukwira kigongona ini kiu ahunjagia ande wikara twambia kanitha-ini na kanitha wathi na mbere ri kanitha witu no wavumire muno machinery wa Cornerstone na kanitha witu kihoro guo riu tondu hi maybe ni arona tureka maundu ma Ngai ri tondu no menya unyi handu ndaingira ni njui kuhura kinanda keyboard ni njui kuhura guitar ni njui nginya ni ndathondekete drum set guthondeka ya jua kali me myself ngeta thuri ngamera riu ha tuguka Nairobi tugure tutarama tuhana fulani uguo ku kanitha wa witure twaujagia twena Sami Mwaura kuria na aitha wa Kinyanjui kuria Cornerstone Mission Center kono marikane John Mateta nini ndatumaga maundu macio mathie na mbere nini ndirathondeka gita icio nini ndireka atia although gita ni kugura but gita yo game connect na kanyamu haha ikarutira kuria ikero-ini andu makona maundu manene muno ku kanitha ni wahana atia muhunjio ni aiguire uiru kigongona-ini akiuga weri ndariraga ta the iria cirarira haria ukanitha witu ndwari kuraihu muno na kanitha wake ndariraga ta ithue ati na mundu ri ariraga ni mehia make ona nduriraga ni tondu wa kuhiriria ati Ngai ati uriraga ni tondu wa mehia maku riu tukirwo ni aria mari hau kanitha-ini tori makanitha-ini witu tukirongania ni akua tukamuria pastor wanyu akua atia akua kigongona-ini how agicoka akiuga atiri no igoniga ndariraga ta the iria agicoka akiuga atiriri akigutha githuri ati Ngai ri aregaga kunjuraga niki na ndi mu maraya agwire hau tha icio ndirakwira uhoro lil ono nguria tungita andu angi ni meguka marute wira agwire hau kigongona-ini ndagika oro iyo tondu ari na prado ri akioyo agitengerio ngothi maikinya ngothi ndagitari akamera o hindi ria jambe no egwire haria ri no gwe kwire tukana thake na Ngai my brother ugikona andu mararota Ngai wone andu marathirikia Ngai wone mundu uria hura githuri especially kigongona iguru ri ta muhe matuko na nikirona amwe thiko ici aria nginya uraigua mareka maundu fulani ona Ngai ni eheretie na no mekweherio tondu kigongona ni mwaki icio ngano ni ndimuhe thutha koguo nyendaga gukorwo ndina kanitha witagwo Reformed Synagogue Ministry na niguo ndirahunjirie Githurai naguo miaka mugwa 7 good years na ndena ashirika ingi na hindi yo ya corona tiguo ndirakirugamirie riu ndi itura riri riretwo Feather Estate nikuo Ngai arambire kundehe tondu kuria ndiikaraga kuria Nyasafari ni kwagire hiti muno riu koguo ona werera Muini oke studio na kuu aranjuria mateta riu kuri uretanga kiri uratira tukainire ri tutikurio ni hiti na handu hega thaka koguo he andu mageraga na kuu no ndiracabi itura riu ritu tondu ni ngiakite mucii kuu ndui kaba kwaria ma
na no kuo ciana ciakwa isikire na mutumia no korwo mwamakora guku ri riu ni tondu thukuru ni hinge ihinda riri kuo mieri ino iri megukorwo me hamwe na dadi wao ku Nairobi Feather Estate ini niwe ndaigua no wagweta mutumia wacokire ukigia family ri riu ri ndikingwire mundu wina kiheo ni ageragira maundu ni maritu muno mutumia ucio wakwa ene wamuona my sister muthaka muno ni muthaka mutumia ucio wege gwire okire gwakwa na ihoya kana ihoya na uguthia atiriri ni ndoria muhiki wa mbere wanyita na ndie na mbeca hindi turahunjia na muhunjia ungi handu hetagwo saba ni twahingura kanitha fulani riu ni ndi assistant wa pastor fulani hale saba ni ndoria muhiki umwe ni ndiragitindikwo ni andu ndari mwanake murungaru na muthaka ni fact tondu wana ngui icio ndekiraga hindi yo ri mugicio na mutingitikia ni cia cainaga muini no wake muona iria alafu nguo ciari ho ciari ndaihu ni mugaciona thini wa VCD ciakwa riu ri ni ndoria mwiritu wa mbere mwiritu wa mbere ri ni twacoka atuika ni etherwo kawira ha Kahawa West woi ni urio ne kade ngidakindiganiria bara ni etikira kade tondu kade wegikire na mbeca mateta ekindu ndari ruiru ndari kuria ruiru ndari kindu onaki mateta ni athie Nyandarua asa mateta ni iga kanitha ruiru ngona aya he mwiritu wanjeragira nake ni ndamuria wakeri mwiritu cio nake ri haya ngirota ati aranyonera gakona ka nyumba akehitha gacoka na hau na ndio mwiritu ni nyanjithie ku introduce kwa pastors uguo na tugathia nake in fact twagite nake ginya uhiki ungi wari Embu na madam ucio egukimwoni uguo haya in the process ri mwiritu gikora enada irahutia kanua ngiuria atiri ngai baba kaetha kurathie ona gutuika mwiritu ucio necokire akinjira ndugatinde ukigieka muno ni tondu ndeno ni ya murata waku kimwana ni sawa ndeto icio ngirikia riu ningi ndoima hau ndathie Nyandarua ndiri ona rugaro uria ndiri o muini mwanake muini na murungaru andu angaire kengi kwire Nyandarua ni kuo gucaca tondu ni kuri airitu marenda ni marute ku Nyandarua ni njirithire ku kwao na in fact ni ndiari no horo wa airitu muno koguo ndi ku Nyandarua ndiendaga horo wa airitu ona ni ngwa ni kuobica na kairitu kamwe undu wa kugegania ni ati mateta ni anikirwo ni mutumia fulani na mwiritu uria endaga hikie wake thutha-ini ni acokirie agikua ni ngwandikwo maratathi ati muthenya muna ni gugakorwo no hiki wa mateta na ng'ania hindo enda guthukiria ritwa riakwa thini wa itura ritagwo macinari na kirana yake mathie makanyambe kuugo na ithu twathie na mbere na injiri tukiuma kanitha-ini niguo turowaka twakora he maratathi mambitwo no mandikitwo atiriri uhiki wa mateta na mwiritu fulani I thank God ni kugerera brother ucio haya riu ndirio ku macinari ri ni twathia kuru itura ritagwo Narok tondu branch ito yako na stone hari na nege yakoragwo Narok ucio mateta athuri ni maramuhatika muno tondu yakinyite mahinda make ma kuhika na iritu matiramuhurukia iritu marathiuruka guthiuruka ona mwere marangurira nguo na turahingicana nao tondu in fact ni ukungurira nguo ngeka marafu ngona nguo ni wona ndamikira ugutura we yambaga ati ni urangurire kundo ya nguo yo ngahe mundu ungi na makarakara muno no ti kwenda gwakwa no ngithura riri ngithura kurehe githina gatagati gaitu uguo mwanake mwendeku mwanake winaga nyimbo mwanake hurake kinanda mwanake wikio nwanyita ndi Nyandarua hindi ndi Nyandarua ri ndirarirai na kiria kirarutwo kanitha-ini ona ndienda kuheo ona ndururu koguo ndi mateta ri ndiretha cie barua handu hetagwo mihara handu hetagwo ni hari kamurimo kau getagwo atia ni getagwo miharate ya miharate hari hangi gukwira hetagwo kaharate kuria Murang'a no haha naho ndiretha wira kwa nyina wa Kimani haria miharate nigetha nyone gia kuria na gia kunywa tugikarania na aini acio tukihunjagia itura ruria Nyandarua tugithie matura metagwo Mawingu kuno twahunjangirie twathia nginya gatura getagwo Kabati na haria gwa Kimunya and thank God
wira wakaito wagithie na mbere riu ri muiritu ri na roko ri ningwirwo nduria ng'ania thinie ndiramwenda no ningwirwo nduria ng'ania ngagithie gakiuria ng'ania ona ekurio king'ang'a-ini ni athuri witu akiuga ni egwiciria athi ageka mathabu akoiga atiriri ni arita indo ciene mwitu thoni arita indo ciene ri uguthia atia ni egwitikira mateta riu ona akinyendaga ri kwanza ni ona ukorwo ndina quality ciothe ri akinjira madingihota no riri pastor ri wari ku akinjira makinjira atiriri ke tukunengere o uyu ungi tondu turenda uhikanie reke gwire gutiri undu muru ta gukorwo atiri ni ura force ni circumstances wike undu tondu tikuma ngoro-ini yaku ni imagine uretherwo nginya mundu utaramumenya wega ona ndu uyu imete nako andu akai mutikanatige gwika uguo no tutigwikoma nake nigu akireherwo muiritu hau uguo muhano gakugithia nie nyendete mwathani nai no riria gwatwikire ati tugoka next week nigetha tuthimwo nigetha twambiririe the process ya gwathie kwao na kuria kungi ona ko ni twagicokete guthie kwao twina pastor ungi tukimwetha riu muiritu no kurorire mwalewethe witu ukiura ukindiga oroguo ndi mateta ukindiga oroguo mateta agitigwo atari mundu akiura ondana tugathi ni ndiwe kire wari nakio mwale wa ithe witu ngai no mwega riu ri ndokire mucii ikira gukari muoyo na ni ahoyagira muno ngagia na mucii mwega to ni onaga wega biu kuringana mirugamo yakwa ri nere akoragwo nayo ri to my grandfather uria nie nduetwo niwe wari na Muini ona ni andikite rwimbo na athi mahinda maria athire Nairobi nigetha akarute thani to mahinda ma tene muno ri gukanjirire eriwo tondu ni hinda ria burari ati ndangirekodi na ni tondu kwina burari ndukurekodi muthenya kirakara gukakirakara muno agithia agite ibuku riu riake nako nowe agenire cia muthungu nake murio ri ni wakiona ni atuika mwalimu wa music. My father no igwa ni adjudicator, so ni atuika mwalimu wa music, although hindi ndandikaga nyimbo no riu thiko ici ni ajirie hena nyimbo andikite na muthenya ni ngukurutira rwimbo rwaku. Okay riu guka ri ngumurehere kaseti, ndamurehere kaseti ha iraina thiini akaigua ni ndiraina ri guka ekorira maithori ngamuria niki guka handu hokene ni kurira rarira akanjira gira tumandire ri ni tondu rwimbo nyimbo icio raina ri ndari nyine na ndinire kamuria he we ndari nyine no ndiinire tondu ndathire kuina kugirwo ni hindi ya mbura koguo gutire konda na no kuhingicwo ngira guka ni maheni mau mari maheni no riu ri ti uhoro riu anjirire nie ni wangegia muno na nduraguhoyagira Ngai. In fact ona no ndirakuhoera ugie na mutumia no ti uria wa naro kumo mathabu ma naro ko ni mathira haya riu mutumia akaigana ndoria mwitu wa gatatu mwitu wa kana ri ngumuhurira nginya ngita rwimbo rwake ni ndacoka Nairobi hindi yo ni ndatiga kanitha fulani na kanitha ndautiga ni ndau hard offer kuri athuri mari ku machinery na mageitheke kuri amari ni meyui to ndamatiga kundu marira maithori amwe no amwe matiangia nyendire tondu woria mwana kio ainukire muno no Ngai no mwega na no mwihokeku na utire muri tohagira ni nguoheire muri wa ithe witu okuri ori we waigua ta hena thina uhoro wa mateta kuhunjia muno riu ri tume hau mateta ni acoka na guku na Nairobi nyimbo ciake no irapik oguo mosmos tondu kuria miharatiri hindi uri arutete video no ni kuo ndandikire kou ni kuo ndirio kou ri ni guka Nairobi kwi my sister rwimbo ukaje cungurwa andikira metha-ini kwa my sister ni horwo keire ni tondu ki mateta kuria machina riri no arimirie ni getho ni gia kuria no arimirie tondu kwendia kaseti ri gutiri mundu ungihota kwenderia kundu kou tondu ona aria makugurire ri amwe ao ri marakwira
tukaseti inete majirire amwe na matire ni radio menacio mena ka radio wa guthikiriria habari koguo most of them matire na cassette koguo hanini ndahotire guthiururuka ri twina wa dautire ni twamendeirie tukaseti na tugathi na andu acio mageka ati makaigania so matire ndaringi uriria yake na we kwene nikio ndarutire ro ci wa ibarwa riu ri mundu wa Ngai ri ni acoka Nairobi nioka hemwiritu fulani ni akigwa ndaruta nyimbo njega muno cia uka Jesu na mai na kwao makanitha-ini mwiritu uyu ri ningumuhurira ngitani nginya studio ndari ni ndi andu aria very soft koguo nginya ni approach re ndagutwara nginya studio direct na hari ngihotio guteithia no kodi na mbeca ni guteithia nginya guteithia kurunga nyimbo ciaku na gwika practice no guthiaga ngetha gutwara studio na tukirekondi rumba rwake rugithakara muno no mwiritu uyu ri no meno ndakenda kukihikania ntondu wa ukioneka nake muno ri andu ingi makanjuragia ati ko tangihikia ng'ania wona ni ngikiuria muhiki na tugikara twi relation no ni acemanirie na mutumia wariho fulani oimete kwa itura ria kwa fulani na riu ndiramenya kile gatumire mutumia ucio ajite muici tondu nierire muiritu ucio ati urathie kuhikio ni muici no mware wa mutumia ucio ri hindi mwe twacemania nake githuraire na we ni ekete uhiki ri ajuriria kinjira atiriri haiya ng'ania no ahikanirie ndahikanirie ajuriria atiriri Ngai ukiaga kuhikia ni muhiku ajirire ino iginya umuthi ndiretekia nduri wahikia koguo hari na connection yariho yake na mwari njugi oguo ndibere-ini ya kamera ici tondu riri how comes mwiritu uyu ndoria ni rathia kamwira atiriri urenda kuhikio ni muici niki na mwiritu akinyandikira irwa ria inene muno na akindiga ningi cio no akaigana wakana kuna atiriri andu ni mona maundu maritu especially wina kiheo uhoro-ini wigie kurania tondu gutiri mundu tarakwenda no kaingi wona wathie hatwika uyu niwe wenda ri ni acocagirwo ni kugia mathina fulani riu no mateta atahikirio cio ni tondu riu uria eri undi muici ona okoro ni endire muici ri nagire na kiguoya kiu akinyandikira ihoro wake njira Ngai ni agakuhe mutumia mwega kungira oi Ngai wa matuini ngikiuga no sawa ni ngikiuga ni ndaikara uguo haya he ungi nake nguria ucio ri ni kundumanira arandumanira agatuma my cousin mutumia wa my cousin kamwira ng'ania wanyu ri ko tangikimwira ni ndimwendete muno oi ugerie kukuhe connection kwaragia nake hanini uguo na tugiturora ta hanini ri nake ri ngikora he mundu araraga gwake Ngai wa matuini ucio no akaigana na kwanza uri araraga gwake kwanza ni murebi mundu wa Ngai na ni ndari very holy nona mwanake virgin mwanake utari wahutio na mwanake utari wakoma na muiritu na atangithaka na iritu ene nona ona in fact tugithie ginya kuria twathia conferences niwe ndari mundu very strict ingiagire mbeca athuri a kanitha marutaga mbeca mwangia korwo eho ni tondu akirugitagwa atia kugitira ciana ciao na ikainuka cie safe na ndakoragwo ndi kwaya master ni ndakoragwo ndi mundu ria munene muno thiini wa youth kundu kuingi ndathia makanitha-ini nitume kudia die kuhana ta deresifu riu nituge ni ndorangirie airitu uyu uri egukana njira iriku ndathie kuhunjia kundu gwitagwo Kangari tukihunjia na hunjia ri makiona ndiraria na airitu ndienda kwaria mwiritu ni aroka ngeka uguo mutwe airitu mathiururukirie but ndienda any story nyino keyboard ndehoya keyboard-ini ndarikio ngaheyo kihunjio ngahunjia no ndarikio uguo ndienda ma story tondu niki ndeyuria atiriri airitu ayothe njuritie ri ayothe tomuhanga ngoro hindikire na kasoro tondu riri ginya riu taru nyandarwa ri he athuri merugamite nanie na ne mendaga ginya twikio hiki koguo nenda waste a lot of money ona guthia kundu kuu tondu ungigathie kundu ginya tanaro ko brother ri ugicoka nyandarwa no handu haraihu nona koguo ri
athuri de majuririe twarikia githomo kwari conference Kangari twarikia githomo ma pastors makijita mundu wa kaido guikara utari mutumia ngimera ni ndiramakio ni mutumia na ndirenda horo wa mutumia makijuria tiriri ukwaga gwitikira atumia niki ngimera ni maundu maria manyonetie ri ndire ndona ringi I think mari kindu atumia atandatu tondu wakwa no wa kindu mugwanja riu ngikimwira atiriri ngimera agikorwo no mwende hikanie ri thaicio ndire ona bia ndire atia na ndirona ta nguhikania ni ihenya to mbeca yakwa ciothe ithirire o maundu-ini macio ma mohiki ati ni tureka mohiki ngari yari uguo wana mbeca cigekate cigathira na riu thaicio ri nginya kanitha-ini uri andiri riu tiga ucio unjitite conference riu na kanitha-ini uri andiri ni mbeca cia kanyumba cigakoriha cia kanitha cikuoneka kana ni getha support njikio hiki makijira asa ndu gutindo giko hiki na ni kuhoerwo gwika atia thikũ ici tũkwaria na aciari nĩ getha ũkĩhoerwo kuuma mateta ndekirio hiki nĩ kũhoerwo ahoirwo nĩ ma pastors but I thank God because of that tondu ndamerire rĩu mwĩke atĩrĩrĩ niĩ ndigũthiĩ kũria mũirĩtu acha no nyende aiko kwĩ mũtumia wa mateta thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai rĩ Ngai amũrehe o kũrĩa rĩ no niĩ ndigathiĩ ona ingĩona mũirĩtu mũthaka atĩa na ndio ndirenda muoe thiũrũrũkĩirio na ingĩ muno ona kũrĩa ndathi ona ndendagiria CD cassettes nĩ manyendaga muno na tikuga ati no nie marakinyenda ona no ndakimendaga no ndingiamoririe tondu ndiakina hinya na ndire no hoti na nĩ ndiraigua atiriri ndirenda gwika atia kwĩhia kana atia mundu wa Ngai na aini ni aira ati nĩ twathiaga nao nĩ tondu wa mĩtugo yao mĩũru ngaroka kũmoigithia kiria toba rucine kamera okorwo mwere tuhunjie na inyuo muthi na amwe toni ndirarihira fea matingirega uria wothe ngumera koguo ndamera muturie maruha ndi muhoere aini majitigirite muno ingi tondu riu nie toroko ndi serious ndina seriousness tondu ni no igwa wini wakwa wa ngora ndi kanitha-ini kwi andu angi mainaga ti tondu wa kiheo no araina tondu ni arona hena fame kana no honeke mbeca no ni no igwa ni ndirakorwo nikiroto tukungiina mai mamu akanjira nduthie wandike rwimbo rumwe twitikie ni wi Muini ngarwandika kuma hu akanjira ndukiandikage ni ngithie na mbere kwandika na agarutanaga riu ndia amenya kana gwi kundu kurekondagwo nyimbo tazo kumenya thutha-ini nyinite muno na ikafuma ona ni ndafundithagia andu nyimbo cia ici twacitaga riri nona nyimbo cia tungagwo na thauti cia gitene ni cia Ngai no turacitunga na thauti cia gitene nigetha ithie macindano no anyita na cia kosi thaka muno twacitaga focus sacred tuned song koguo ni rwimbo rutungitwo na thauti ya gitene no rukarutanwo after that na ntwaheagwo theme tukerwo ringi rwimbo mukuruta thini wa Jeremiah unaona ukuruta thini wa thauti thini wa na rukorwo rugithie na faces ta inya ucarie gathauti ka muthemba mona keudu ga muthemba tocio Ngai ni arakaririo ni andu a Isiraeli akiuga ndekwenda horo cio wama iu nyimbo ta icio nicio twathondeka koguo mateta ona cio hiki uri wona muhiki kwagira wa mateta niwe namba wanu nyimbo ciahanaga uguo na ndacithondekaga in fact ndiamenyaga kiheo giki na twakorwo twi mbere muno riu ri mateta ri yahoerwo ni ahunjia na igwa gituika atiriri ni megũgikarania ndakura ndarwarire hau tondu Ngai arenda nyambiririe muciĩ wakwa Ngai arenda ndiwambiririe zero koguo nginya wira ndari naguo ugithira kiria giothe ndari nakio gigithira ni ukumenya ngiririkana ati ni ndendagia tubisa ni imagine we Muini mugima unaona na nigwa haragana wini ndirathie na mbere wini hindi andu marenda VCD nduri ni nyinite nginya uka Jesu ndire na VCD riu ni guthie mafichoni na ndahikania 2004 mwerinya Wangũi nioka
Gladys riu turaikara Githurai no anyita na haha ri kada ni arwara. In fact ona nera gone andu atiriri ai tondu nwakiona ni muthaka ni akiragwa atiriri tondu he mundu wa mwendaga ri mujeci ko tangitigana na kande uke we koiga acha ni ndingimutiga he mutumia wa muriri atiri mundu ni egukua ikawega umagara ithu tina tupesa tuni turi ku mucie thio wegatire fea winuke kwanyu na nyuki mutumia ri agokakirira akanjira ta imagine ngania aranjira handu ha nguhiuhirio honeri aranjira ngutige ngamwira wendu kamake kana ukindige ni kumateneria kimakaga kana wike uguo ndu ani ngani ndona ta ndi murwaru muno to ndarwaraga kaga guthie thibitari ndi andu aria ani mako makigiyana na dawa ndiri andu manyua dawa na umuthi ndinyua dawa o guo no ndihunjagia kiunjio gia gukorwo atiriri ati andu matikanyue dawa no through me dana hoera andu makahona ona ni hindi mwendaga gukua ni twanyitanire moko uguo na ngihona ndio wangoire ndetekagia ndahona ngimura weri riu ni ngota kuria ngiria ngihona hau na ndahona umuthi rucio ri ndathire ngihonia mundu handu ngihoera mundu na akihona takorire mundu agwite na hau thoko Githurai ngikora mundu agwite thoko mundu enyitete ngoro uguo no gukaya arakaya andu aya ari no gutheka amwe maratheka matiramenya niki ngimenya ino ni ngoma ngikuma saitani ucio na daimon ucio ciothe thiini wa ritwa ria Jesu riu ndirakimenya ritwa ria Jesu rina hinya muthuri ucio toru ari muthuri enyitete ya no bua roiga akihona hau na agiukira akihona na hona ari riu ri ngimwira rathimwo na murimu ucio ndugagucoke riu nie ngiumagara o haria kuria Githurai nie ngiumagara ri ndoimagara niguo ndakinyagirwo ni andu we ungihoera mundu ahone na uraga kumukinyira ndinde ungiamuhe contact ciaku ngimera nie ri ti ndahonania ni Ngai nie ti ndahonania ni Jehova riu ri ndakikania 2004 ndi Githurai VCD nicio cirendeka mateta ndari rwimbo rwa Fuma River Rori yothe ni ruretio ma studio ini andu mahuraga nyimbo kuria River Rori maretio nginya Simba Center maretio ndire niguo twana na pastor ucio waheire ngiri 20 wona nigetha ndute VCD no ona ngirutaga VCD riu ndi handu ndihithite na hari uguo hari makuti na hau thutha Githurai nigetha nyenderia andu tobisa hau uguo na ni harini amwe fulani aini njorua muno tha ici ni mageraga hau ngimahaya 50 tondu onao mambire kumirwo tani tondu ni marenda VCD na nduri kaseti watwaria mundu akuria niki kiu ndiwa wana aruta VCD ni ugoka aini niki ngwema tuona thina utahana tondu kaseti watwaria mundu akarega na nduri na wira ungi koguo riu wambe menye na wagia mutumia ndiu kana no uguo koguo nduri wira no kwana wini wa kisasa ati riu tiga andu maviwire rwimbo rwaku kiria YouTube-ini no he like no giko atia niguo hiyo ati ungiona kiru no ko ndona tondu ndore maguthukire gwikira nyimbo citu kiria YouTube-ini ni mablokire account citu kuonwo ni masabiki maitu tondu we na wasachi rwimbo rwakwa rukaga ruria mekirire rwa ukajesu John Mateta koguo ni ndida benefit na rwimbo rwa ukajesu through ki haya na kundu kwingi tugitukirwo tutware skiza zitu ni twatunyirwo koguo skiza walitunyang'anya kabisa na mona ni ndirakinyira rwimbo rwakwa rwerirwo atiri nderirwo ati ni rwa expire makirweheria thini wake into the year mwaelewa koguo ri Mateta mundu ungirathie na ngari barari ciothe ri ciorire ku tondu ndurendia CD riria rwimbo rwaku ruvumite muno ona ko tu ni ndedirie ri twenda ko ndendia ni twanjigira ki ga studio kau nyinagira kau andu mokaga amwe ngamahurira turwimbo na karba ko niko nitue ga studio kau ri nitakaheaga niko kanisa sustainaga gahota gukorwo ndiona ingi gia kuria na gatuka kau mwana hau njigite hau ri kanini ri no mundu rakuire urajigwirire tha arani boost kidogo nigetha at least ciana ciakwa ri cikione gia kuria nikio gira tumire njiga gatuka kau tondu ha kuhunjia ni kanitha ni ndamba kurugamia koguo
no kimenye ahunjia ri ni makiroragwo ni kanitha so rigi kanitha ni maranjiguira tha although ndi ndahunjia ni tondu wa mbeca koguo ona acio ni moyo wega fiu ndacoka muhuko ngaruta mbeca nigetha njike atia nigetha fadi kuriha kigongona kiu. I thank God because of everything na thank you ni tondu wanyu wa guka na ikohe kaundu kangi mugere nyongerere ri tongiongerere kuria mwena wa YouTube magikuona na njira ihona atia ciothe ciitaga John Mateta ciitaga John Mateta but ni ndirahoya kugie na andu magiteithagia aini ta ithue magato direct tondu maundu ma mitandao tuti turamamenya wega na rigi nyimbo citu ni ingiratuteithia no ni turathie gutuka fail tondu ni urathie wakoraga rwimbo ru ni urarwenda no ndurarwona na njira ya gire kana ndurarufiu kuma account ini yakwa tondu rwikiritwo account nyingi ni andu tofauti koguo na yakwa nduramenya ni iriku na thutha ucio no ngeinite nyimbo nyingi ona recently ndini rwimbo rwiho rwitagwo gita na ndarama ni hinda ringi Ngai atuhete tumutungate na matute kuringiririo niwe utumite tuone mahinda maya turi tiga ni hinya wake tungiathirire tene gita ni kunywo ndarama iguru na ithuĩ turuine twamukirio ni araikana jesi ya matuini one ngirita kuiguatha ngirita kuiguatha na we Ngai wiguanĩri tha mururia wa maro maitu kamenya mabataro maitu iguatha uturirikane tutue matigari Mulungu utugitire Ngai Baba ndwari cia mĩhĩrĩga yothe tuonie no tuhotanire no riu ndi kana baga thimu ni tondu in fact no menya aini aingire akisasa na nyende kumateithia ri ni marabatara mamenyane na Muini wa gatena tene hanini nigetha amutaririe kaundu kanini hi kugunika tondu nyimbo nyingi itire na thimu ona taru ngithikiria rwimbo rwa nimenyete thino ndi mugendire rwimbo thimu ya nita gwita mwathani Jesu koguo nginya ndirakurehera uhoro wa Bible no rweta mwathani Jesu akahona ona koguo nona hena Batimayo kwari mundu wari mutumumu ritwa riake tagwo Batimayo aigua Jesu tene arahituka akimwira Jesu jigwira tha uka Jesu kanigwetereire uka Jesu uhiokiriria ngoro yakwa miyurie na thayu niguo Baba ndorie mothe mathi na rwimbo no ruteithĩtie andu aingĩ muno kwi andu ruhonetie kwi mundu nginya wari na ngomba na kiguruguru haha koguo Muini ni arabatara Ngai amuteithie muno aine rwimbo ateithĩtio ni Ngai na ruine emeri ni ya Ngai fiu tondu riari ihoya riakwa no wanyita no ni riatuika riu ningi ihoya ri andu angi koguo we wahuthika nginya kwandika rwimbo no rwimbo ru rwakorwo rwi uteithio kuri andu aingi ona haha ni ukuona channel ini yaku ni ukuona andu magikaka uru makiandika no wanyita comment makwire atiriri rwimbo ru rwanjikiire maundu ma muthemba mona tondu ni njemanitie na andu mahitanitie no kimugo kia njugaga atiriri mĩciĩ itu riria kwaga thayu kugie mbara thina na mĩrimũ twagĩrĩirwo tunyitane moko twite Jesu niguo atuhe thayu nona kwi andu manyitanire kwi andu metanire matiaranagiria mucii mugima no riria maiguire rwimbo ru ni rwoka wanyita maigua kibugo kiu ri metanire othe magithii magikirwo CD yoiga atia ati mĩciĩ itu ria kwagia mbara kwagia kiki tunyitane ki moko wanyita andu aya matiganite maundu ta macio guo rwimbo ru kamateithia he kibugo kingi na kiugaga atia haya we orutaga athĩni ciara-inĩ cia mahuti
ukama bararia niguo mari yanire na nene wewe Ngai na nduhana mundu kivuko kiu gitumikia njikire hau to ni horo wama uka Jesu Jesu ni ota kuruta mundu rukungu-ini na nie ndi umwe muira wa ati ni ndianire na nene ito mundu rakigeithia saito tire no mundu oro uguo kweli ona muthaiga ni ngomete ndwika ba ukiaria horo ria wi wama no tondu wa nyimbo ni ngomete muthaiga na ku ni waitanga ni wanjikarire ngari cia goro muno brother ngari cia goro fiyo ni ciguite ni tondu wa rwimbo ruriku ru koguo ni manjaragia uhoro ya kuri ati mundu ekurikia kumenyana na Jesu muturire wake ni usejagia fiyo na uzuri ni kwamba Yesu alisema ya kwamba ati sitawaacha nitawapea Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi wenu and I will be with you mpaka mwisho wa dahari. Ugo kuyatiriri Jesu no ari hamwe nacio acio mamwitikia acio mamwihoka acio mamwitikira na manda kujia kigo yake ri egukorwo hamwe na ithui nginya tugakinya muoyo-ini tuheo muoyo no thamaki wa gutura. Tutwe namba ya thimu. Okay. Mateta no wende gucokia kigongona tondu ona tari ndotaga ngehunjia ona messages cia cioka thimu-ini ona wiki ino ndimwandikire ati Mateta ndenda ngathoma na inywe Sunday ni ndigwa kieha muno turenda gutungatira Ngai na ona although ndienda kunyitana na ahunjia tondu ahunjia mweri ni makoragwo matari na Ngai ni menda kuhuthira nigetha mone mbia na ni nyitanire na ahunjia ingi muno o makienda kuhuthira na sorry to say tondu na gweta mundu tondu ti othe no aige ao mana huthira ogetha magie igweta kana matamburikane no ni ndirenda kuhunjia kio giki Ngai aheire gitagwo reform dire nyenda andu mariformwo matungatage Ngai uria abati gutungatwo nwanyita tutikanagerie kuhuthira kigo kia Ngai gukiogomia ati nigetha tutonge na sorry to say ni menyete maundu maritu muno megi o kanitha na ni njui targets nyingi iria andu aingi tactics keothera takiugo tactics nyingi iria andu mahuthagira nigetha metongie na mena makaribara no Mateta akiuga nginya ngari ri ndekwenda he mundu wanengeraga ngari no ngiuga nginya na ngari ndigwika atia ndikwenda dana heo maundu manene ongienda kugitira na ngienda kuonia andu ya atiriri to nginya uhuthire indo cia mundu mwanyita na njira ya wara nigetha ati hunjie Ngai ona njuke nguhenie muno ithe witu unjiguire tha witigio tari kindu ngwire ati ngari yo yaku ati ni Ngai urandeithirie Ngai ni arandeithirie ukihe maundu mahitia mamu manene muno na ndi amwe aria maraigua ruo ni tondu wa kigongona ndamwira ati nginya ni witness ete mundu ukuite ni tondu wa kigongona na mwana igua nginya he angi na gukumombatha ukaigua mundu ni eguthia haria kigongona-ini agakwira hau ni twanona mitandao-ini mundu akirikia hotuba kigongona-ini ni kwaria ekwaragia akiaria o hanini tu agakinyia ndeto hana akangauka andu mamwiroire ati tondu haria kigongona-ini ri mane hatheru andu a Ngai. Haya undu ungi ndiendetwo ni aini amwe nie ndi Mateta ona ngiheanaga namba ndiendetwo ni aini amwe ni tondu aini acio ona gitumi kiria gitumaga wone amwe ao manageria guthukia ritwa riakwa ri ni tondu ndanaita kamutu mwena ucio ringi ntuguthiite kundu ni marenda kungania sadaka nigetha marie na ni ngamenya acha ngamera acha tutikungania tu hamwe na kiria gituma njiki uguo niki tondu ndita thini wa mentality yao ri mathiete hau nigetha mahenie andu na njira ĩrĩa ĩtagĩrĩire nigetha mone kindu korwo twathie kundu tuhunjie ri twahunjia Ngai ahutia andu acio matuhe ri kwa wendi wao ri ni wega muno na niguo ndaturanogamire ndeto ĩyo brother na nikio nginya umuthi ndunyonete kundu kuingi tondu ni ndaregire andu mahenio ni ndaregire ona umuthi ndingĩtĩkĩria andu mahenio na ndigetĩkĩria ndenda kuga atia na mbe nguheana haha no ukorwo wi muini na ni wendete kuinira Ngai waku na njira iria yagirire tigetha ogie igweta
tigetha ugie ngumo tuamwe tigetha ugie mbeca no wende ati hando horio kana hena ndungata ya Ngai irenda kugoca Ngai we ni wenderenda no ko wina nyimbo wandikite ndinaga studio gakwa ndwe studio ni computer na gita ni ndakifundithithirie cio ciothe ni thondekagira andu nyimbo no anyita ona okorwo ndikire studio ya CFA famous muno no ndiagite andu nduteire nyimbo na igathakara muno ona ma presenters amwe matangathaga radio-ini ni ndimahurire nyimbo ciao kugenda kuga atiriri na mbeo no uhure haya we nawe ri no wende gukorwo ukienda ku partner nani uhoro-ini wigie ministry ni guka wina intention toru kanitha ucio ndirai naguo ni watumire thome maundu maingi muno we woka kundeithiriria ndungate Ngai no we after anything we after something nona so riu wona woka ri ugakorwo wi kihingo hari ashirika aria marenda kumenya Ngai andu aria meririirie mundu uyu tuinaga rwimbo rwake rwa turingira ciama ri mundu uyu uhunjagia kihunjio kina Ngai mutheri ri ikai mundu uyu tutangigikara nake nigetha atuheage kiugo wanyita riu nawe woka ri ugakorwo wi kihingo kia andu acio ukaria matamuci moru haria kigongona-ini ukajia kwiraga andu atiriri oko ndirahota guka tene ri ndwatinde uka kanitha ona tondu ndocio ma spoil wira wa Ngai na njira nene muno yes ni mani aguteithiriria ringi ona ndana guteithiriria undu munene no nyundo oya ahurira mucumari ona ko ti undu munene aguteithiriria undu ria munene ni uria we mwenyewe urutite ukagura instrument no kahota kuruta mbeca ciaku nyingi nigetha wake kigongona no mundu akaruga mahali kigongona-ini akaingata ngondu cia ithe witu na njira ya kumariria uru ndira kuga atia ugikorwo wi umwe wao ndwatinde ukihura thimu iyo no agikorwo ni we wi umwe wa aria meririirie Ngai aria mangienda kumenya Ngai tondu Hosea ibuku ria Hosea 6 kumia hau kamuhari 3 yugaga atiriri kumenya Ngai tumenye Ngai na turumaniririe kumenyana nake okorwo we ni wenda kumenya Ngai na urumanagiririe kumenyana nake ri nigetha muture ndugu tondu mundu mumenyanite nake no ahote guguteithia ri Ngai ni endaga kumenyanwo nake na tondu uturite undu wamenyana na Ngai ri mateta ena thiri nyingi iria cingituma umenyane na Ngai nigetha we wi hari oriri ndwatinda ukimaka muno we wona wamwita ri na wamwihoka ri maundu maku magathie na mbere kwagira 0725 576 765 iyo no ya M-Pesa aiko we mundu ukenagio ni rwimbo rwakwa na ne wende kuni promote ri asapoti wini wakwa hihi no mena ngikure kamera ni nigetha ndakihurira mundu karwimbo haria mwangora ri no hote ningi gwika atia kumwera ka video na maundu make magakiagira na then wandigigethwa ukigia na channel yes na Ngai akimurathime muno 0725 576 765 iyo niyo na mbere nduraga nayo kuma tene na no ihuthika maundu-ini mothe irehaga John Njoroge ni tondu John Mateta ritwa Mateta rimani na rwimbo rwimbo ndainite ndi kijana 1995 rwetagwo mateta ma ciana icio cia Isiraeli ni undu wa wira munene marutaga na madarutite wira munene muno brother uthie kware nigetha one gitanda ri giga gukomera ri kana urihe kanyumba ka wanuthate ri ti mutha ona ndana githima-ini thiini nganengerwo nyamu na itagwo thuru igatiga ya nyunurania ciara onyone ciringi 150 no Ngai no mwega ndiye gucimba marima no ni ndaingirire ongietha koguo ngiuga Isiraeli maruta wari mwira muritu wendia mari Misiri ri ndari Misiri brother Ngai akimurathime muno ni ndimwendete na ikohe mundu kwenda guka kunihoji ni okay na ikohe kaundu kwenda theratherie wega ni muriuka nigetha ndimathererie na ni tuguthie na mbere turi muoyo ithu tutikuite na ni tugutungata Ngai miaka mingi ikohe ndirenda gutani mwaka wa 50 eri ndikinyite no ndirenda gutani wa 50 eri hena miaka ingi ta 50 nguhunjia bwana asiwe sana ni tukuinira Ngai amen
Thengiũ mũno Mateta nĩ ũndũ wa gũtũtwara thabarĩ gaku ka ũini harĩa ũkĩambĩtie na harĩa ũkinyĩtie na harĩa ũrenda injiri ĩthiĩ na mbere. Yes, na nĩ tũgũcokerera na part 2 nĩgetha akorwo agĩtũtarĩria tondũ ndaigua hacita ta kakara iria ahunjia amwe mahũthagĩra nĩguo makorwo magĩtongia. Hau nĩ ngamerethera wega. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũgĩtwĩrorera nginya hau twakorwo tũgĩtirihĩra na ngwĩhoka nĩ mwalan o ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra 1 or 2 or 3 things na nyingĩ mũtuĩke kĩrathimo kũrĩ Mateta nĩ amũhe namba yake no mwaranĩrie nake angĩkorwo no wende kũmũgũrĩra gacukari no mũikĩrie hau. Asanteni sana, njĩtagwo Kate Infinity. Amen. Na niĩ ngagĩtwo Wandua wa Mwangi. Nginya hĩndĩ ĩngĩ mwĩroreri twĩrĩgane. God bless you. Amen. Amen.